Andũ a mũng'ethanĩro makorwo makĩenda gå take pride na kuga nĩo marũĩrĩire ũhoro kinya wa katiba ũhoro ũcenjia wa katiba na katiba ĩno njerũ no rĩmwe nĩ ndĩũragia kana mamĩrũĩrĩra nĩ mamĩthomire wega tondũ ũngĩthoma katiba ya bũrũri wa Kenya ya 2010 njĩra ya kũrogota signature in the streets ti njĩra ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa igĩtwo nĩ kĩwatho ya kwegutia president mũthure kuma ofici nĩwega Jeff tũngĩrora kinya article 145 ya katiba gaitũ ka bũrũri nĩ gatarĩirie njĩra ĩmwe iria cingĩhũthĩka kwegutia president mũthure na njĩra ya mbere nĩ mũmbunge no atware motion thĩinĩ wa bunge angĩkorwo president nĩ aroneka nĩ ekĩte ĩrĩa tuga gross misconduct nĩ abungĩte katiba na ĩgatarĩrio wega mũno atĩ kuma bunge tutharts manyite mbaru kuma hau ĩthigwe senate na senate makona thikũ kinya cia gũthikĩrĩria president ũcio oke athikĩrĩrio vote ikio na ũcio nĩguo watho na Azimio mena bunge ao na bunge ao ndigwĩte mũndũ thiĩte bunge akaheana notice ya motion ya impeach president na batu na kone akorwo hayanĩte ndĩrona kwĩna grounds njiganu ona gũthiĩ kuona harĩa president agĩrwo nĩ ahĩtĩtie nĩ aumĩte watho wa bũrũri katiba kana katiba ya bũrũri atĩ rĩu no tũthire tũkamũ impeach gwĩciria no njĩra cia gwetha gĩthagathago na ndikwenda kuga nĩ marĩ na expert a gũ-create gĩthagathago no ndakũrĩte hĩndĩ ĩmwe Jeff atĩ bũrũri wa Kenya o mũthenya nĩ tũkorwo tũkĩheo kĩũndũ kĩrĩa tũkorwo tũkĩarĩrĩria kahinda karĩa twĩrĩgĩte haha nĩ twaragĩrĩria ũhoro wa bipartisan rĩu kiugo bipartisan nĩ kĩanĩte ta kĩrathi kĩriganĩire rĩu tũrenda twarĩrĩrie ningĩ impeachment rĩu ningĩ Wanjikũ ningĩ aitĩrio kĩ impeachment ningĩ tũgĩthiĩ mweri ũngĩ ningĩ matũikĩrie kĩndũ kĩngĩ nĩ wega tũmere atĩ ti wega ningĩ kũhũri bũrũri Ramson atĩ twĩhana ta twĩ njera ya mũndũ fulani na mawazo ma mũndũ fulani na no yũria atĩrĩrĩ angĩkorwo Azimio nĩ marauga nĩ makuona milioni 15 million maremĩrwo nĩ gwetha kura milioni 7 signature nĩcio makuona milioni 15 yes ĩno kĩrĩa kĩega magĩrĩmĩrĩria number 2 marogota maratwara kũ macirogota magacitwara kũ kwa IBC na IBC rĩa gũtarĩ nĩgetha meke atute nĩ wega matige gũthiũrũrũkithia a Kenya kamũtondo-inĩ kamũtondo-inĩ na no wega na wa Kenya tondũ na Kenya nao nĩ andũ informed nĩ andũ athomu matigwĩtĩkĩra kũhĩngĩcwo nĩ gacĩra ta kau surely ona president nĩ hĩndĩ arenda kũrina mwaka in office mahĩtia macio manene makinya atĩ nĩ akũhagũrwo rĩ meku ona nĩ tũkũmũhete chance akĩrute wĩra number 2 na no wega andũ Azimio magĩtũthikĩrĩrie wega nĩ twagĩrĩirwo tũũrie atĩrĩrĩ kĩrĩa marenda nĩ gwaka bũrũri kana nĩ kũhagũra bũrũri nĩ tondũ marenda gũtua atĩ twĩna Kenya kangĩ tũthondekete kũndũ rĩera-inĩ marenda tũnine ĩno tũi tũgaikaraga ĩyo marenda gũtũthondekera nĩ twende bũrũri witũ magĩrĩirwo gũkorwo manyitanĩte na president kũmũsupport na ideas icio mauga menacio njega angĩkorwo nĩ marona no ciongereire president arĩ nacio iteithĩrĩrie gũtwarithia Kenya na mbere no ti gwĩciria ũhoro wa kũhagũra the cost ya kĩũndũ ta kĩu no ĩtware bũrũri ũyũ handũ horu mũno ndikwenda kuga anake no ĩtũtware bũrũri ũyũ irima makĩria ma rĩrĩa tũrĩ